Mateta ma aikari aya mokĩte thikũ nyinyi tu thutha wa atumia erĩ gũkua makĩheo ciana thibitarĩ-inĩ ĩno. Grace Akoth agĩtũtarĩria atĩ atumia aya metirio ciringi 1000 matanamba kũheo motungata na thutha ũcio magĩkua. Mama anakuja kujifungua anakufa sauri ya shilingi 1000. Wawezi kamhudumia kabla hajalipwa shilingi 1000, anakufa na mtoto kwa tumbo. Rĩu aikari aya nĩ morĩtie arũgamĩrĩri matiganĩte maingĩrĩre na matigĩrĩre arwaru othe nĩ maraheo motungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũndũ ũrĩa moigĩte waga gwĩkĩka nĩ mekũhinga kĩhingo kĩa thibitarĩ ĩno. Kama haitaendelea kufanya kazi jinsi tunataka, tunaenda kufunga hizi gate hii, watu wakae huku nje, madaktari wengine waandikwe, MOH mwingine aletwe, sub county mwingine aletwe, alafu hospitali iendelee. Itanya ritũ rĩa kwaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno nĩ rĩringĩte ihiga thutha wa ndagĩtarĩ mũnene kũrega kwaranĩria na andĩki a mohoro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.